Yo kire boleta kwa mwishoare aliko twekagati. Galenia ganegi athire nginyako. Akinya na nyuki. Kama huga kiura na ikeno. Na nyuki kuori. Kegure kundu kwi dika nguga gutatu. No na nyuki ni kumwe wagiru kwirora muno. Yes. Kujua na nyuki ukithire kuhika ukithaka. Atendie. Ni. Ukithaka na nyuki wahika. Yuga ku o mundu aringa menyondoro iri o muthenya. Menyondoro ni mitu. Misufa. Anyuki kwe maundu kuruko kidonire utari kuhuthu ri oke wagiru guthii ukuite ngai muingi muno ri ni na gukuru itogito akuma kimana njigua uthio ukihagiri goja na uguo muhaka-ini na hau na utarakea kwa wasaga kwanza maba kurugirwo tuyo twitagwo kiti moto waigua kinya irio ngurwe na irigo kinya irio arugirwo kwaririo tanas nginya o mariga coconut wa baje namba coconut okay nataka kuapa vile unataka kanoka kaniabishe ukaamba ambo uweza koko ngama niabe niabe wewe mwenyewe kwa hiari yako vile unataka tu kuragiro kwirora ugaithio kamenyaga uguo na ndukana ku ATM ndukana ku ATM enda kashikana ni tofeza tunini wa haro inuke ATM ni ukuharia account ngetho athio gikunya kidogo riu ukuge kwenda kuhuthira ngiri 5 thie nacio wona watigia ngiri 1 ni ukumenya ni yako inuka riu tondu ikiria fia no ni kwenda makiria fia ona ni kwenda muthia na ku muka igwa mundu ahura thimu mucie ndi mugunda mundu merevia kaligwa mugunda no wake kutaka ni gathi na ni musaga ukire general difa muini wari nguma muno wa Kongo hoi hakanitie mweru andu riu a Kongo the ni mabrichire othe njigua ati ni kigitwa ndahenagio atiriri ati ni handu ati ni kirori-ini kia njiki uguo ti guku tuthiaga kuona andu aya Kongo na matata mebrichaga arume macoke mekire mubuto haha ndo wa githuri na tiega ndukanende mukongo agicera gwaku ni agutunya aya gatheti ya People Daily ne gatheti igukinyagira anytime tondu ni ukiwe gatheti ni gukinyagira kuhitukira app ya PD app na turathio gutugicudagiriria kiharo kia Nyayo Stadium guko niguo gukorwo na igongona ria ritagwo misa ya wafu ria rigutugonekaine wa ICK yes tukuhoka tutikuona maundu ta maria turonire muthenya wa ira no ni tugugiuka hau gatheti ya People Daily ni gatheti ugikorwo githoma maundu mothe ta maria marari ma muthenya wa ira na njira ya ku download PD app ukuingira thiini wa Play Store umethe download na ni ugithoma the choices ciothe cia Raila Odinga maundu maria marekekire muhiri wa kioge kinya maundu ria maracokire guthuka nginya mivango na mitaratara yothe iraharagana no reke tuge atiriri Raila ni endetwo ni andu ake aria mamurumagirira ni andu maramwendete pio muno na aya ti andu mamwendete na kwiyugithia aya ni andu maramuyukitie ona ndikwenda kuhuthira ciugo imwe iria mararagia tondu amwe ndagwire maginya makihuthira ciugo extreme actually kejuge omwe ndiraiguira kiuga Raila no ngai wao Ndonie baba mtakatifu baba aliye juu biguni mariga uguo ndirakionia handu handikitwo uguo eno riu ni makiria ma wendo ni tukiuge uguo na ndikwenda gukingirira muno kuu no ciugo imwe ciagirwo gwitigirwo ngai all the same ona ungienda mundu ciugo iria cia ngai na gitio kiria kia ngai gibati gukorwo kirio kia ngai hauti hode ngunda kuga aya ni andu mangirerirwo undu ni Raila meke gutari gwiciria keri mangirerirwo moime barabara
tondu Raila ndanakena andu ane mangiroimerire matiroragia kiuria Raila arameraga ukai magoka na Raila no tuge gutire mundu ungi tukuona na ihenya utetini wa bururi wa Kenya gutire mundu tukuona na ihenya maybe no gukorwo tutikona mundu ungi tondu na thiina wa thi andu aingi mako makinyite haria Raila akinyite na andu ake bururi-ini wa Kenya iratu cia Raila ingigekirwo ni mundu ni tugwikara biu ati mundu ungitwara andu kuria ekwenda mundu ungirumirirwo ni andu amatware mwena uyu acoke one mwena uyu ndanaiganira amatware mwena uyu ungi na andu mamurumirire ona gicande ni akumainia andu mamurumirire tu gutari kuria ciuria andu ta cio ti aingi andu mangiuka makue ni undu wa mundu uria mendete tondu aya Raila aya guti undu matangika no ni tuge ona Raila ni njamba mundu utari waingira giti-ini kia president no ni atwire aigite andu ake na miaki na akamaiga me busy uguo metereire hari kiundu giekika metereire he kiundu kinene rero no igwa arokaga koiga haya nitasema he kiundu kuga atiri andaga kiuga ona thie muciambie athi gwiciria kiria koiga tondu atiri andu magaikara metereire matekuria ciuria ni moereira ni akoiga undu amoire akimatwara kwa Moi hindi iria na kiama kia NDP na moyo no matitikanite na kera no wamuhaga ona rugano rwa turaragio rwa ruori no ucio ruri oragana tutaruri kari wa mutengeragia ni Moi no riu ni makinya handu ni mendana nera andu ake mundu uyu wahurire ri uyu wajikire maundu maya mothe ri uyu wajikitie Nyayo House ri na detain hakuhe miaka 10 ri mundu uyu no turute wira oya kiama kia NDP ruri rwari rwa karagita agitwara gwa Kanu kaora maingira na andu ake mamurumirira na moiga kuu oiga tuthie ni kuo tuguthie magitwara itinga ikimerio ni kara ne jogo ikimerio ni jogo na Raila agikara guku hindi no ni arociria Moi ni kuma arauma riu koguo Raila ni ekiraga kona atiriri uyu muthuri agitwa kumanenia kane ona aka Moi kumbe ari master akano aramuthakira airo akano athakirwo gutire mundu tathakagirwo Moi akuhiriria akiuga aca ni ndarora andu ari othe akiuga akegwire maundu mothe maki wa bururi ti maundu morata ni ndarora mundu uria tu inginengera unene mundu ucio ti Saitoti mundu ucio ti Raila mundu ucio ni Uhuru amwitaka mwana Uhuru ari yang actually ona ari uria mwithi biu tondu akorire andu matwire siasa-ini akoretwo hindi ingira siasa-ini nikio agitagwo kamwana Raila akiguruka horo ucio ni ngurikana wari Kasarani ina agioka akiuga ati Kasarani ni Kisirani aya ati ndagacoka githinjiro akiuma akiuma Kasarani no riu ri hindi no Kibaki nake ni akite Kibaki no arenda kuhuranira o president Raila akirigwo atiriri tondu muthuri uma ni ahingica ri na ndirogama ri gugitukire githirona gukinya kirakinya hau ni hwathire akiuga Kibaki tosha andu aya ni amaruta gwa Kanu amatora gwa Kibaki naiga Kibaki tosha o andu ake makimwira niguo wauga Kibaki tosha ametosha ni orikania ni andu nginya mokwera guhoro wa gatiba makoiga matiguthoma Raila ni athomete magithi gwa Kibaki magika campaign Kibaki akigia mutino na Raila akiruta wira mwega muno tondu hindi iria Kibaki agire mutino atekuhota gwika maundu wheelchair-ini Raila ni acokire kuringa campaign icio ciothe magicoka gutuika ni mathurwo Kibaki agithurwo kumbe Kibaki athurwo ri gwatuika kwari KMOU kari ati wera iroka akanenga guthukira giti fulani gwatuikaga ati anga kwari gucenjio gatiba negro giti gia prime minister Kibaki nake ni master na Kibaki ni mundu uria ungiakurakaririe na ndararia Kibaki ona ungiamurumire ndangiagucokeirie ni ndo waru wa mundu nginya ukona kariwe mukigu nginya bakubwita ambake akorarete o Raila uti mundu anarakaria Raila uti mundu anarakaria Raila ta Kibaki tondu Raila rigagwo ka mundu atarakaraga ende amaru manete Kibaki igite no mahenya stadium na mebolithi marumane nginya utuku magitiritwo ni bolithi riu KMOU gaka gagiuka ona gutuikaga ati Raila thia State House mirango ekerwo hingwo niki ira kaigire aingiria ki
Kirehe thina oguo niguo gwacokere gugiukari gutuika ni egukirugama agikirugama makihotwo ni uria gwagithire gukigia thigithigi gukigia bara agitinirio nuthu mugate ya mbere nuthu mugate utathiite muno ri akambiriria ningi guteta kamau kona ni geguthira giteta ndaheo mugeka tinathi magongona oyo mugate na mugeka enda mugeka ataheo kamugeka kanini nathi igongona ri gutira cioro wekegea ningi thigithigi icio ugiuka riu ningi akira andu ake riu eke ndimwire riu tingana ku kwandu tumugate ndenda kumutwara Kanani riu ni mana riu turiria mana twende mathie makiuga atiri ningi makora king'ang'i matina ruga rui ningi magithie akiuga ringi no ngurugama ringi riu ni hindi akihotwo riu kurikana giuka kunywa muma wa menyonyo kinywa muma haha kinyuithio ni Miguna Miguna cokire athire na tari imwe giki nikio kiundu kiria giatumire Miguna aingatwo na by the way Miguna aingatwo ni undu wa kuhereira muma ri uyu wa menyonyo ri kiria kiarakaririe Miguna na nikio atura rumaga Raila ni ndaingatwo ni undu waku kurugama nawe njoke o hindi no ndeithamirio ri uthio geithanie ogeithio na utakoruman na uge maundu mothe ni mathira ona ri ko ha ukigeithio ni ugiri atiriri mundu wakwa ni undu wakwa mani agicoke o amuma ni oke tondu ni ndamwirite riu uguo Raila kira andu ake riu tigana mundu ithu twarwa na ni twehitithio kwanja ehitithio erite andu ake atiriri nona ni athi Uhuru Park ni anywa muma na Raila ni amenya gutiri undu areka anikaretwo people's president ni amenya gutiri kindu haha giki no kifunga macho erire andu ake atiriri inukai ni ngumwira uria ungi tugwika andu ake meteire kwira uria megwika monire mundu akigeithio haria nja Harambee House kai akigeithio no tukirio hau no turathi na bena gwikia maitho Kanene Kenya Stadium kuria gukorwo na igongona ria mahoya mbere ya mathiko ma muthenya wa Sunday Raila Odinga oigite athi kuona mathaa 72 yes na ni ndeciria gaka ni kaundu Raila eciritie wega akiuga gaka ni kaundu kambiririe kuonekana no ngwirika guthiko na akiuga thiko na mathaa 72 ari ogora ule wale munene wa mbiraru kiruta yeso na kigite uguo mathiko maya macakaya maya maraihu ugakoraga andu mweri mahe andu marathite giki ri kindu kirakaritie andu Raila muno ona mone athite igoti-ini kugaca aca mundu ucio ugwigitwo athikwo igoti-ini rirugamie gutiagiriire marenda mathiathie kahinda ni makimucakae wega kimira yetu ati kuringana na unduire wao of course ni gukimenya he hindi ukinyaga gikiro fulani ugatwika we nduri waku we ugatwika we mundu wa you become property ya andu koguo andu nikio maraigua kai mahitirio ni undu wa gukorwo matina ihinda ri iganu ria gucakaya Raila Odinga no ni ndireciria gitumi kia Raila gwika uguo horo uyu wa na no macakaya maita maingi no no mundu arariuka no kiundu gia kundiriini ndioi maundu maria makoragwo magithie na mbere gikuyuini ndira kwina macakaya ne tuthiaga ringi na murigo wa ngwa gikone mutumia ona no atumia makinyitanira magagitaha mai ona andu ne magaikagia oro tubesha no ni kuri no ndikiuika niguo gukihana kure kwaru ni kuri kumwe ukoraga ona hende macakaya mathie muno ni ngarama matwe marehe mucii ukaigua ngamari ya ng'ombe igiri no kugenda gwaka ni ngarama kabo gwika na ihenya maundu macio moke mathirite koguo nikio maundu maya mothe marahanyukio omothi maundu maya marike mwiri utwarwo kuria Kisumu muthenya wa rucio urare kwao Bondo aka no kaundu kangigekagwo thiko ici ni kwari gongona ria retagwo Teroburu thiko ici ndikoretwo ngiona rigi kwanga nigetha gicokia thiko muthenya wa Sunday tukwihoka omothi ni gukorwo na order thayo tukwihoka ni gukorwo ira ni turonire maundu marari maundu makumakania nditimurano ithu na gutia andu marakirathirwo niyo ndirakinyite handu ona thigari ni irarathirwo ni njuki okay akorari na njuki irahurite KDF iroragia brigadier
Ndonire njoki ititigirite jeshi ire ngira nginya mucinga thiini ati ni ukwenda ndeki hauke ndonire ndege ami njoki ititigirite jeshi no ni ndecirire maundu ni meguthongomana o hindi ndaiguire minister wa interior ni athie India agiraga ki kouti interior Nene oka interior ndege-ini one exterior eto handu minister agetigwo guku agibanga maundu ri ni aiza ndege ni athie ni ndikioi no ko maundu ma thirikari ni haria itakima understandagi wega no uyu niwe wihokeirwo maundu maya mothe ini mivango yo ndirari mivango mikinyaniru kwaja mutingibanga kiundu kia Raila tari na ni ui arumiriri Raila uria mahana mutingibanga kiundu kia Raila ati mwiciria ati ni mugutwara kiundu kiu bunge yes anake yore muthuri wa njeri ugo gicagia kinjira bunge gutingihotekeka na nindetikaririe nake gutingihotekeka arumiriri Raila monanagia gikeno na macakaya na njira tofauti ni twetikire itutiumbitwo ndumwe yes he ndi twirega kuhurwo haha Mombasa Road tukihurwo muno ngioria twahurwo niki ngiro twahurwo tondu Gor Mahia ni yahota na niko hota yahota ngiuga we niko kuhotwo ngiro atiri utiganu ciothe ni yahota mutandikwo yahotwo mutandikwo wega riu ogo wisi ati no mekire maundu maya bunge yari miscalculation ine na muno anyway eke twambe tukwire horo wa vegi no ya INM eno ne vegi ithiite na mbere na kugaciria utungata wayo hariwe na ne magucokeirie kiitaitano giki gitagwo gia shinda milioni na INM bank haya eke tugerekia ndeto ici eke ngwire kaundu kamwe itanagweta gaka ni ngwenda kugo ati kaundu gaka ka andu gukorwo ati ni maracakaya na ni marathi magitharikagira andu acio ti andu agucakaya icio ni njangiri ndungiuga ni uracakaya ati tondu ni uracakaya uke wiye biashara ya mundu ti uraigua kuiya thimu riu ati riu ndiracakaya ndenda kuiya thimu no wewe njangiri ukehocia na maundu ma macakaya ndungiuga ati ni uracakaya riu ni wenda kuhura ngari ya mundu wa miuria ki na Nairobi ni gukinya handu kureme maundu ma biashara na giki ni kiundu kiria twaigire giukaga hindi iria andu amwe aria me utetini andu amwe me siasa-ini ona andu amwe manakorwo me ite-ini hindi iria moka gwitokayania na maundu matari ma watho tondu njangiri ici imwe ici goons ni iria imwe ciahuthirirwo hindi iria gwakoragwo na maandamano maya ma Gen Z hindi ino Gen Z marandamana na ni marenda gukorwo ati maandamano mao ni mekwagithio kienene kuhurwo marahurwo Gen Z ici cigicoka kurekaniririo na njangiri ici cietagwo goons hindi iria goons ciaragwo nyumba cia biashara iria ciguthie gutua nyumba cia andu amwe hau noho wacokire kurera na andu mathia makireraga indo igacoka gutuika ndamathie ikamameria baadaye goons ici twarerire ici no igoka gutuika thina na no kono irarerwo ni undu hihi wa 2027 kana maundu maria mangi ikorwo mekuo riu kaundu kanini tugekeka nirona goons ici kiarahuka ikaiya andu ikahura andu igacoka igatua matuka ikaiya biashara cia andu ni ndoni nginya magiforo barabara-ini ya Thika Road andu ni maravoragwo hindi ingi na haha Southern Bypass ngari ni ciahurirwo muno na andu marugamagio nginya magitagio mbeca magitunyagwo thimu gutire mundu uraiya nyumba ya biashara yene kana kuiya andu agituaga ati ni macakaya ucio ti mundu wa macakaya kiu ni kimaramari na kiagirirwo gutritwo ta kimaramari yes ugikiuga ati ni wacakaya iko o muthenya hindi andu mena macakaya ni kuyana tuyanaga ni muthenya uri gutakoragwo kwina mundu hurukite every day jera muthenya umwe kuga ati muthenya ucio guti you can't ndungiuka kuhuthira excuse teo gwika maundu ma wikinaĩ ati wina kiha muno huragia andu kiyaga biashara ciao wewe kimaramari no bati gukorwo gititwo ta kimaramari thirikari ni kinyete handu no mwaka idire na maundu maya mai maramari na idire na mukwega nigetha tutikanekore thira-ini ndakurire haiti mambiriirie na mathina ta maya makirera makiongithia imaramari igicoka riu kumathĩnia ngome turikaga yathinjirwo niguo riu ngikiiga ngoma hau umeheage thathi ri na tombo ri gucagia ihindi-ini ri wecirie gagwika atia rucio ati muthenya hihagie kani rucio no wega igacoka kugucia tombo waku ngirikia maundu maya mothe Raila ni egutiga andu metagwo political orphans already ni kuri andu mararigwo ni atia megwika kuri andu matuire mathuragwo
gutari undu mari mekira andu ona ni mathurangite ona gutiri ona matiri maka kioro matiri meka undu no ni mathuragwo ite-ini na mathuragwo ite-ini no ndu wa kuga baba ondu tu wa kuga baba ugathurwo rĩngĩ wakorwo mũrata wa baba nĩ ũmũheaga tũndũ tũmũkenagia ũkamũheregeca agakorwo rĩngĩ nĩ akwendete ũguo kana hihi he kaũndũ kangĩ rĩu ũguo ũkaheo gĩtĩ koguo watua kũingatwo agũcokia oiga ũyũ nĩwe ndamũhe tigiti nĩ ũguo kũrĩ andũ mathurĩtwo na gũtirĩ ũndũ marĩ maneka na mathurĩtwo makĩria ma tamu ĩmwe rĩu andũ aya suddenly matigwo menoi o ũguo matiramenya nĩ atĩa he mũndũ ũrangunyĩire aranjĩra he gavana ũmwe tikomogweta gavana ũcio 2027 gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ arehocetie nakĩo tondũ maũndũ mothe nĩ gũthongomana mathogomanĩte gĩcigo kĩrĩa athurĩtwo kũrũgamĩrĩra kĩatuĩkire gĩcigo gĩa Toge gĩko na irondo cia gĩko ikoretwo ci nene mũno everywhere gũtirĩ ũndũ ũmwe mwega ũrathiĩ na mbere gũtirĩ wĩra arutĩte ona ũmwe gavana ũcio aranyitĩrĩire twĩ igoti rĩa Raila Odinga ona ni anakinyaga handu akera andu atiriri inyuĩ murenda kubinga mumenye mutiagirwo kubinga baba ona ti mutikabinge baba na baba roigane nie ndiraigua ni arari handu na nakunda mahuiske muno ena kiriro ni arariraga maithori ma kwikwi no ndarariraga ni wendo wa baba arariraga ati akiuragia atiriri ti aroragia atiriri okay mathabu maya ri ma 2027 ri gũgũthiĩ atia nĩ arona rĩ gĩa thongomana kũrĩ andũ thaa ici ũguo reke twambe tũkinye ndeto icio hau nĩ thaa igĩrĩ